nĩ ceceni ya Inooro TV. Maria tukuharireirie Inooro miaraho. Undu uria uraganaga ni shaitani. Koguo maundu-ini maitu ma kanitha ni twagiriire kumekera na kumeka na njira ya gutuma andu aitu makenerere Ngai wao. Atongoria kanitha wa PCA gukomithia mahunjio ma witikio mogomu wa Paul Mackenzie. Njia yote ya maji imefungwa. Njia yote ya maji ambayo ilikuwa inaelekeza maji yote kwa mto imefungwa. Aikaria matura matatu ma Mandera kwagagio ni muyuro thutha wa mbura nene kura. Oko ne mathaa ma wira thiurute wira nigetha uriona mbeca cia guthie kunywa njohi iria yagiriire. Athuri akanja ya kiama kwiranira wiruteri wao bara-ini ya njohi. Na nĩ tũrĩ na riboti Kodorita cia mbĩtĩka iria irathakirwo mũthia-inĩ wa kiumia. Maya ni mohoro ma Inooro miaraho ngatho cia mwanya ni unyitaniri waku mitambo-ini ya Inooro TV. Rĩtwa rĩakwa ni Wangeci wa Muriuki. Twambĩrĩrie mohoro maitu kuria munene wa borithi Japhet Koome ni akinyĩtie gĩcigo-inĩ gĩa Shakahola kaunti ya Kilifi kuria mĩhang'o ya gũthikũria mĩĩrĩ ya andũ arĩa makuĩte thutha wa kwĩima irio na maĩ ĩrathiĩ na mbere. Icera-inĩ rĩa Koome rĩũkĩte rĩrĩ mĩhang'o ya gũthikũria mĩĩrĩ no ĩingĩrĩte mũthenya wa kana na gũkinyeria thaa thita cia ũmũthĩ mĩĩrĩ ĩngĩ ĩtandatũ nĩ gũthikũrĩtio. Ihinda-inĩ rĩa thikũ inya mĩĩrĩ 45 nĩyo ĩthikũrĩtio kuma gĩthaka-inĩ kĩa eka 800. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki nĩ atanyĩtwo gwĩkinyia kuo mũthenya wa rũciũ. Na tugithie na mbere atongoria a kanitha wa PCA ni mamenereirie mahunjio mogomu maria macongreirie ikuo cia etikia mwena wa Shakahola kaunti ya Kilifi. Atongoria ni moritie thirikari ona ikigaga mitaratara ya kwandikithia makanitha igie na wigiririku wegie guthingatithia kiria kirathie na mbere kana kiria kiraheanwo kuria kanitha-ini. Maya mokite riri kiungano kia Red Cross kiugite ati andu 112 ni mandikithitio kura mwena wa Kilifi mihang'o ya guthikuria mĩĩrĩ igithiaga na mbere. Mase Wadia wa Muriithi niwe wina riboti ino. Kanitha wa PCA ebune weyumĩrĩtie gũkũmithia ikuũ cia etikia arĩa nĩ arũmĩrĩri a mwĩkũĩrwo Paul Mackenzie iria cionekete mũtitũ-inĩ wa Shakahola Kilifi. Atongoria a kanitha ũyũ makiuga nĩ mũgarũ na watho wa wĩtĩkio wa Mũkristo kũruta muoyo wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. No tũgũcaya nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ kĩmwe kĩa mũtongoria ũgwĩta andũ mahoya magacoka kĩrĩkĩrĩro kĩao mekuonekana marĩ orage na marĩ akuo. Akiaria bĩndĩ ya ũkũngũĩri wa kanana wa parish ya Embu ya ithũĩro, mũrũgamĩrĩri wa kĩũngano kĩa athuri mũtungatĩri Henry Kaira orĩtie thirikari kũthingatagia irĩra iria irabeanwo kanitha-inĩ iria ciandĩkithĩtio. Regulation ya mbere no njuge ithuĩ enyewe twambe tũrorane. Ũngĩona mũndũ nĩ akĩra gĩkĩro kĩna nĩ wega kwĩrwo, tondũ gũtirĩ mũndũ indispensable gũkũ thĩ. Ithuothe nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũgĩteithania. Nayo thirikari kũrĩa ĩrĩ na mĩeke ona ĩkĩregister movement ĩmwe nĩ wega gũkĩrora maũndũ marĩa mareka kana nĩ matwaraine na ũguo moigĩte. Atongoria aya nĩ mamenereirie mabunjo ma kwĩbinga kũrĩa na kũnyua nginya mũndũ agakua, makiuga ona mũndũ akĩthingatagia kĩrĩra nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkararia maũndũ marĩa mangĩiga mũtũrĩre wake ũgwati-inĩ. Na Ngai atwĩrĩte tũmwende to ngoro citũ ona gwĩciria gwitũ nakuo. Koguo andũ aitũ nĩ wega magĩe gwĩciria nĩ atĩa marerwo na gũkararia mũndũ ti gũkararia Ngai.
gukararia uria mundu arerwo ti gukararia Ngai. Arumiriri a dini itiganite morite gukorwo maitho matikae kwiyukio mabunjo-ini makigererio nja wa mathomo maria mari kirikaniro-ini aria mareka uguo makigiritania na kiugo kia Ngai. Ngiribotera Inoro TV, Jetago Masi, Wadia wa Murithi. Nĩ wega Macewadia wa Mũrĩithi tukeherera macio kanjo ya athuri a kĩama nĩ iranĩire wĩrutĩri wayo mbara-inĩ ya kũhũrana na ũnyui mũkĩrũku wa njohi iria ngananie gatagatĩ-inĩ ka andũ ethĩ thĩinĩ wa kaunti cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Matongoretio nĩ Ng'ere Mwangi, athuri a kĩama maugĩte atĩ nĩ marahũrana na njohi iria ithondekagwo na indo itarĩ njĩtĩkĩrie na anake magakorwo atĩ maramenywo mahinda-inĩ marĩa mabatiĩ gũkorwo mawĩra-inĩ. Bara na njohi ĩyo ĩtarĩ njega na tukarũa na bara na mũndũ ũnyuaga njohi hĩndĩ ĩrĩa agĩrĩire gũkorwo wĩra-inĩ. Koguo rĩ ithuĩ ona tũtirũa nayo ũrĩa andũ marũa nayo nĩ kuga atĩrĩrĩ, okorwo nĩ mathaa ma wĩra thiĩ ũrute wĩra nĩgetha ũrĩona mbeca cia gũthiĩ kũnyua njohi ĩrĩa yagĩrĩire. Njohi ĩrĩa ĩtarĩ njega nĩ ĩno tũreta second generation kana njohi ĩyo ya ethano. Ethano ĩthũkagia mwĩrĩ, nerves, na ĩgathũkia maũndũ marĩa mangĩ, ĩkahũra nginya organs iria ingĩ ciothe cia mwĩrĩ. Koguo ti kĩndũ kĩega, nĩ thumu ũcio. Koguo tũgĩkwĩra ũthiĩ ũrute wĩra rĩ, tũrakwĩra atĩrĩrĩ thiĩ ũrute wĩra nĩgetha wone, nĩgetha ũtige gũthiĩ kũiya rũgĩo rwa maitũguo kana gũthiĩ kũirigũra ngiri ukigeria kuona kĩrĩa ũrĩoya ukendie. Na tuga nĩtũkũnyitanĩra athuri na atumia, especially twanyitana ta tũrĩ atumia ũguo tũrĩ mwana twĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na aya nĩ atongoria, nĩ tũrahope njohi ĩyo nĩ ĩgũthira. Aikari a matũra matiganĩte icigo-inĩ cia ũmbunge cia Mandera ya irathĩro, ithũĩro na rũgongo nĩ matigĩtwo magĩtara hathara ya indo itiganĩte kumana na mũiyũro ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ mbura nene ĩrĩa yurĩte kwa makĩria ma mathaa 12. Magana ma aikari nĩ matigĩtwo matarĩ na wĩikaro thutha wa nyũmba ciao kũihũra kĩguũ na maĩ, rĩu macũngĩrĩirio kũhoya ũraro. Indo itiganĩte hamwe na mahiũ nĩ irerĩkana gũthererio nĩ maĩ rĩrĩ aikari maraikara na haho ya gũtuthũka kwa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. Gavana wa Mandera na maabitha a gĩkundi kĩa Red Cross nĩ mekinyĩtie mamwe ma matũra marĩa mahutĩtio na gũthũrima ũthũkangia. Aikari rĩu nĩ marenda thirikari ya kaunti gũthikũria mĩtaro ya gũte maĩ na gĩko nĩgetha matigakore hatĩka-inĩ ya maũndũ ta macio. Ile kitu ambayo imesababisha hii maji kufurika ama kusababisha uharibifu kama huo ni kwa sababu njia yote ya maji imefungwa. Njia yote ya maji ambayo ilikuwa inaelekeza maji yote kwa mto imefungwa. Wenye wamepoteza vioo, hata huenda ugonjwa mbaya kama kolera inaweza kutokea hapa, manake vioo yote vimeharibiwa na maji. Na pia nataka niwaeleze wazazi waangalie hali ya watoto yao. Naona watoto wanacheza na maji kila rainy season kama hii, tunapoteza watoto wetu. Saa hizi shule hakuna, imefungwa, ni likizo. Tunaomba wazazi tafadhalini sana muhakikishe ya kwamba muangalie vizuri watoto wenu, wakae kwa nyumbani, wakae mbali na maji, ndio tusikue na maafa zaidi. Tumepata tahadhari mnamo tarehe 18 kwamba kipindi hiki kutakuwa na mvua ambayo itakuwa ni nyingi na itakuwa na ya upepo, na tumeanza kuwahamasisha wananchi ili waweze kuhamia katika nyanda za juu ili kuepusha mikasa yoyote ambayo inaweza ikawakumba. We will be now going round to assess different areas that has been affected, and we shall going to be now giving sensitizations to communities to ensure that they can able to be taken to safer places and to contain also now the damage of
Tuthie kaunti ya Nyeri kuria family itanyihiire 70 kuma Othaya. Kaunti ya Nyeri na itithikite na mubango wa gwakirwo nyumba kuma kuri gikundi gia Twin One kiria ni kia onjoria aria marutagira wira Nairobi kuma gicigo-ini giki. Mutongoria wa gikundi giki uria nawe mubunge wa Othaya wa Mbugo Wainaina ni augite ati mena itanya ria gutigirira ati gutire mundu wa gicigo giki uri ikaraga nyumba itakinyeire gikiro na kahindi-ini ka miaka iri yukite ni magukorwo makeire andu 2,000 nyumba cia gikiro kia kinene. Aria magunikite maugite ati mubango uyu ni magunikite na ukamarutira giconoko gia kuria marageragira na magacokeria ngatho athunduri a tabarire eno ni kumeciria wega. Kunjiri wa Njohi na riboti no makiria. Ita njira ya kung'ethanira na ukia gicigo-ini kia Umbunge kia Othaya kaunti-ini ya Nyeri, gikundi kia onjoria aria marutagira wira Nairobi kuma matura-ini maya ni mathundurite mubango wa gwakira aria matehotete nyumba cia gikiro. Ni mubango utanyitwo kunyihia ikiro cia ukia matura-ini kuona aingi matire na uhoti wa kwiyakira. Mubunge wa gicigo giki wa Mbugo Wainaina ariwe mwambiriria wa tabarira ino. Mabati magine marauraga na kudira na mathina maingi muno no ndira kigite giambe ndere ndarikia kurera ri riu hau ndi katagati-ini ri family ndinayo ya ciana 5 na Ngai na ndeithitie ndu wa kuigua kuiganira no ndimwitagia hinya na ni ndona riu hinya uria njitagia Ngai ni ndawona tondu ndingira hotie kwiyakira nyumba eno ona ndina muti ndingihota kwiyaturira. Wainaina atariria murito maria aikari makoretwo makigerera ta kurio ni ndutu ni undu wa kuiga utheru kuona nginyagia mai makoretwo mari thina munene na tumagurira itangiria mai mutumia to mukuru akwa itangiria kuhingura mbethi ya hati mai macio maigira hau mutumia ndagathie ruo riu guginya kwa andu marethi ruo tondu mai ni maregirwo andu ani marari handu horu muno tondu meikarire ya no turakimionaga na toguo we urakiona nayo no ore wikaire nyumba yo ni rauraga ungimiona ore ikaire ni rauraga koguo ona meikarire ya ciana ona magithie cukuru makwa mena thina mwingi muno thina wa no mathina wa mucii ona kuria mwana ucio arathi kana ni cukuru kana kanitha-ini kana ni nako mwana ucio arumagirwo ni mathina maingi muno. Aria mateithikite kugirira tabarira ino ni matugiritie gikundi gia Twin One ni riciria rihuirwo ni wendo muingi. Mase Muthoni akiuga ni aurwo giconoko kinene kiria arakoretwo akigerera. Ndiraiguaga kaundu nginya ungicinurora kuu bara ni uraigua ndirari mukenu ni ndiriu ndi mukenu haria nginyetio nitakuoywo ukarugio gaikio handu hangi. Gukinyeria riu family 70 ni igunikite na tabarira ino gikundi gia Twin One kina itanya gwakira family 2,000 kinyeria mwaka twerekeire wa 2024. Mwaka uyu githira no yungi gutire nyumba onemwe tugutiga mundu Othaya akiurirwo na gutire nyumba onemwe ona kone aba ukane yake ikarite uru nimeharirie. Giribotera Inoro TV njitagwo Ngunjiri wa Njohi. President William Ruto ni akomithitie mahujio ma witikio mwogomu maria makoretwo makihujio ni Paul Mackenzie kaunti ya Kilifi na gucungiriria ikuo cia makumi madu. Augite ati andu ta Mackenzie mahujio mwogomu mafatie gukorwo njera. President yaritie riri mihango-ini ya guthikuria mere mwena wa Shakahola igirite muthenya wa kana na nginyagia riu andu aria mamenyekete gukorwo makwite ni 56. What we are seeing in Kilifi, in Shakahola, is akin to terrorists. There is no difference between Mr. Mackenzie, who pretends and postures as a pastor, when in fact he is a terrible criminal. Terrorists use religion to advance their heinous acts. People like Mr. Mackenzie are using religion to do exactly the same thing. I want to say that the government of Kenya and I have instructed the agencies responsible to take up the matter and to get to the root cause and to the bottom of the activities of religious or people who want to use religion to advance weird, unacceptable ideology in the Republic of Kenya that is causing unnecessary loss of life.
Let me also say that any religious group that preaches against the tenets of the Constitution, any religious institution that teaches against seeking medical attention or going to school, those responsible should be prosecuted. Those institutions and those religious institutions should be closed down because they are working against the collective interest of the people of Kenya. Kure hudho bisha juru ya giko mushini munene wa Nairobi ica ikuhe kuona thirikari ni yanjiririe kuheana kandarathi ya gutheria kana guthia giko kiria giteagwo Dandora gituike thitima ya mahuthiro. President William Ruto na governor wa county ya Nairobi Johnson Sakaja ni omeranirie uhoro uyu makiuga thirikari ni kwandika ayuthi 3,500 a gutheria Nairobi mbere ya kwandika nge 10,000 muthiaini. Harun Njoroge wa Maina ni aratariria. Kuringana na riboti ya bengi ya thĩ ya mwaka wa 2020 muciĩ wa Nairobi urutaga gĩko tani 3,000 o mũthenya. Gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana gĩa gĩko gĩkĩ kĩrĩ gĩa plastic, no gĩko kĩrĩa kĩũnganagio nĩ tani 2,800 o mũthenya. Gĩko kĩrĩa kĩongererekaga na tani 20,000 o mwaka kũrũmĩrĩra ũingĩ wa andũ gĩcuka, na gĩko gĩkĩ kaingĩ gĩteagwo kĩara-inĩ kĩa Dandora Embakasi ya Rũgongo. Kiara kiria ona kio gitoretio ni giko kiu kuona gitifuthaga na ihenya kuhanyukania na uria giko kiraingiha Nairobi. Nikio giko kiingi gikoragwo mikira-ini ya barabara Nairobi. Muingi na ikundi imwe cia kũngania giko cikianjĩrĩria makiria ma ciara 118 cia giko Nairobi. No riu thirikari irauga giko gĩa kiara kia Dandora ica ikuhi ni gĩkwanjĩrĩria gũthio niguo kirute thitima na kĩbuthe na ihenya. Dandora waste to energy plant within 30 days will be commissioning somebody to take over the waste to energy to produce 45 megawatts ya stima kutoka ile takataka ambayo tuko nayo kule Dandora. Ile Dandora haitakuwa mahali ya takataka tena. Ile na Dandora tutaifanya iwe city, mahali ambapo tutazalisha umeme. Itakuwa waste to energy city ambayo itatupatia megawatts na itapatia ajira vijana wa taifa letu la Kenya. No gicunjĩ kĩa 45 harĩ igana gĩa gĩko kĩa Nairobi gĩthĩagwo mũgarũ na watho wa NEMA ũrĩa wendekithagia gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana gĩa gĩko gĩgathĩo. No rĩu mbica ĩno nĩ itanyĩtwo gũcenjia. I'm proud to announce and I thank my MCAs wamenipitishia budget. Wiki hii vijana 3,500 wanaandikwa kazi ya kufagia na kusafisha Nairobi County, na procurement process inaendelea ya malori zaidi, refuse compactors to make sure we have a clean city. President William Ruto ũrĩa ũnyitĩte mbaru mĩbango ya Governor Johnson Sakaja ya gũtheria Nairobi augĩte mwaka mwerũ wa bajeti ayuthi 10,000 a Nairobi nĩmekwandĩkwo gũtheria mũciĩ ũyũ mũnene. Na nimemhakikishia kwamba mambo ya greening ya Nairobi akimaliza supplementary budget mimi nitamuongezea pesa tuajiri vijana 10,000 Nairobi hii ambao watafanya kazi ya kuweka kupanda miti na greening on Nairobi City. Lazima turudishe Nairobi kwa heshima ambayo ilikuwa nayo. Gĩko gĩkĩ kĩhingarithĩtie Nairobi gĩcokaga kũhurutwo nĩ rũhuho gĩgathiĩ njũĩ-inĩ cia Nairobi na mĩtaro hamwe na karabati, ũndũ ũrĩa ũgiragia maĩ matherere. No ona magĩbangaga gũtheria Nairobi kũhetũkĩra mĩtambo na aruti a wĩra, mũingĩ wa Nairobi na wa bũrũri nĩ ũrabatara gũcenjia mwĩkĩre wao wa maũndũ, makĩria kũmenya harĩa mũndũ abatiĩ gũte gĩko no ti gũkĩhurunja o ũguo kiundutho o harĩa mũndũ akinyirira. Handũ-inĩ ha Inoro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Nĩ wega Harun Njoroge wa Maina, twambe tũhũmũke o hanini tu no nĩ tũracoka tũthiĩ na mbere na mohoro mangĩ.
Jiboost na milioni 1 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni 1. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Ulimwega mwiroreri witu ritwa ni George Washiuri wa Optiven na twina gikeno muno tuhana Optiven gwikurehera ngundu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu Optiven nirekira mabara, Optiven kahanda miti rugiri rwega na kwina kiateka na mugunda uyu uhutitie lami. Mugunda uyu ni ndagika tu 35 kuma mucii munene wa Nyairobi. Ura namba ino 0790 300 300. Niuretha University hitukie niguo kinyanirie matanya maku. Zitec University makuheaga githomo kina miaka ya mawira kia masters, bachelors, diploma na certificate thiini wa ICT, media, engineering, education, arts, social sciences na business and economics. Turia hitukie ni TVET kuheana practicals na kothi cia moko. Wiyandikithie thiini wa May 2023 intake no kinarira githomo giaku kuma kuri arutani mehotanire thiini wa facility cia kiriu. Zitec University, invent your future. You do your best out there, let us do our best in here with the disinfecting power of Jake. Because Jake cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jake, your family's guardian against germs and COVID-19. Deakin College ino noyo college yemwe tu Kenya ngima ikoragwo specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality. Undu uria utumite mehoko muno ni aciari kothi-ini cia hoteli hamwe na uthaka. Nake murutwo thomeire Deakin College ni ari ngurani na kugwetherwo attachment ni guarantee tondu niguo thukuru na aciari marikanagira. Macerere campus iria iri hakuhi nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mwiki Town, Deakin Plaza na campus ya Ojeruka Wagware 46 iguru ria fegi ya cooperative. Mahurire thimu namba 0720-160-640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Reu nenda-ini citu thiini wa YouTube, Facebook na Inoro digital platform. Hindi waingirire ndege ngathiaga Amerika we niwe ati a Kenya makiria ma milioni 3 maikaraga nja wa itoka cia bururi. America guti hano ani haisa I watch you Inoro. Wali ko ya kanite ya kwera ugero ko no igira ishua kucia no witikie ucokero wigira winter na yo heho ikuguthe ni undu ri kwa gucangire muno America heho nansimi heho ya America kire yake kwenda ukamenyaga ng'ano cia andu matiganite aria manathie nja wa bururi. Ni ngatho cia mwanya muno makiria ni tondu wa gwitikira gukorwo wi tabarira-ini ya kuraya na mucii. Wirorere tabarira no ya kuraya na mucii o wa kana thaa 2 cia utuku nenda-ini citu cia Inoro digital platform, YouTube na Facebook. Twakunyitwo geni mitambo-ini o ringi tuthie na mbere na mohoro. Tuthie mwena wa Kirinyaga kuria atwarithia a nduthi kuma tauni ya Ngurubani Mwea kaunti ya Kirinyaga ni mambikite mitaratara mieru ruhonge-ini rwa ukui wa nduthi iri njira ya kurunga mitugo na migendere ya atwarithia niguo matige kugwetanio na maundu matari magaruru kana maundu matari mega. Atwarithia ya a nduthi ni matariirie mitaratara iria magathikite ta kwandikithia nduthi ciao na ruhonge rwa ugitiri. Boni wa thuku ni aratariria. Nyimbo na nduhio nĩ cio ihumbĩte riri igongona rĩa atwarithia nduthi kuma taũni-inĩ ya Ngurubani hĩndĩ ya gũcokia ngatho na kũrugũria iburi rĩao rĩrĩa maugĩte atĩ nĩ rĩkũnyita itemi inene harĩ kũgacĩrithia mĩtugo. Tũkũrũnjaga ofici ĩrĩa ĩgũtũteithia kũnyitana
tuyandu wa Mwea kunyitana tuyandu wa boda boda tukorwo twina bathi imwe bathi ile kota gututwara to the next level twini igongona ria kubingura obisi nigetha omo wasitu wa boda boda akonaga bandu angitengera obisine ni ibenya ririona kaundu na sana andu itu ara tubuthagira kumakua na boda boda ara tubeaga services makona bara mangithie mundu abetirio nigetha tubote gucoka ni customer nyingi ni ura turacibe service njega maugite ati moete ikinya riri niguo gutheria ritwa riao matige kugwetanagio na mitugo itari miega matura-ini munyitane kioneki kiria kimbere yanyu ti kirito andu manginyitana ona sako yo no mugie na no mugure migunda na mwakanire manyumba na ciana citu no ithome na maundu maria twirigagirira no mahinge matuku macio mathutha maugite ati kwandikithia nduthi ici na honge cia ugiteri na kuhingura wobici iria muingi urihuraga riboti ikonia motungata maria maraheo ni atwarithia nduthi na nitugite kiama giki gitu tutikuhuthirwo ni wana siasa tenganithie wira witu turenda kunyitanithia wana boda boda tutuike kindu kimwe niguo tuhote gukora ta bururi. Bernard Karanja niwe patron wa atwarithia aya na ugite ati unyitanirine na atwarithia nduthi ni makuhotithia kwambika tabarira cia mwanya ta waki wa manyumba iria thirikari ikoretwo ikinyita mbaru honge-ini itiganite. Turenda guform sako turenda guform ati no tukorwo tugiaka manyumba no tukorwo twina presentation itu no tukorwo twina kawoshi itu no tukorwo tukota kinya kwigura vikiviki kuma China. Maugite ati taoni ya ngurubani ndiriikarikaga kumana na inegene ria nduthi no riu marauga ati maundu ni macenjetie na ati mena kioneki gia kuhingura sako yao. Nitucenjetie kundu kwingi muno asa muno ta taoni ino ya ngurubani niyo taoni nene muno Mwea ni irakinyite bandu itiriikarikaga kuri na bikibiki irakorwo guku irari modified exhaust nicio ciothe nitugeretie na nitucirutite riu environment ona wenyeji ni maratu congratulate na makuga ni twikite wega muno ni undu wa gucokaniria na kia itu na tauni igikara wega na Mwea wothe ukage thayu. Handu-ini ha Inooro TV kuma ngurubani Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku. Ni wega Boni wa Thuku kuma kaunti ya Kirinyaga tuthie Kajiado kuria aikaria matura ma Ilbisil kaunti ya Kajiado riu ni marathondekera barabara iria ihuire marima na barabara iria itaragereka anake aitura riu mararihia kuma ciringi 100 nginyagia 300 guthika marima macio kahinde-ini gaka kabura nene aikarire mwe ni mararara ngari-ini na rimwe ni undu ni maremetwo gukira darasha nacio ngari ciao igakwama ndoro-ini. Jana kuna mgonjwa amekuja hapa, msichana alikuwa anajifungua na angepata mahali ya kupita. Sina maenda masoko, natafuta pesa, lakini pesa yetu imekuwa bure kwa sababu ya barabara. Barabara ni mbaya, hatuoni faida ya hii barabara. Tumelipisha hapa mashini, kuna wengine wako Siaiti, kuna wengine wako hapa karibu na Oiti Primary School, kuna wengine wako hapa karibu na Bisil. Kuna watu wamejaa kwa barabara kama vijana wakitengeneza barabara, pikipiki moja analipishwa shilingi 200. Tuko na traffic yani ni community, lakini ni traffic kwa sababu wanatengeneza kama koronge yenye uliona pale wanatengeneza, alafu majioni wanatulipisha pesa, na inafaa kwa sababu hao ndio wamefanya kazi. Kama si hao hatungeenda. Hii barabara ni mbaya, iko na shughuli mingi sana kuanzia Torosei mpaka huko, inalisha magari yote kutoka Bandia, Lodoklani, Matapato. Kwa hivyo hii tunataka serikali atusaidie sana na kujengea sisi daraja. Na kwa kaunti ya Meru mwiri wa mudurume umwe ni wonirwo wererete rũĩ-inĩ rwa Kavita kaunti ya Meru agikira ndeto ĩno mukonde komanda wa borithi Meru Ezekiel Chepkoni augite mwiri ucio wena nguraro uthio na ate uthuthuria ni wambikitwo aikari maugite atiriri tiritara ya mbere mwiri urerera rũĩ-inĩ rwa Kavita makiuria thirikari kugathika matawa darasha-inĩ ya rũĩ rũu. Lakini tunaomba serikali yetu kwa sababu mama anasikia. Tunaomba security kubwa hapa Kavita iweke light hapa. Ningependekeza at least kukuwa assigned security officers kuanzia masaa ya saa 4 hadi saa 11. Sababu kuna watu wengi hustlers wenye watu wa kungangana ambao wanafanya vibarua wameajiriwa wanaenda masaa ya saa 11, saa 10, hiyo ndio masaa yao kazi. Na kutoka wanatoka late.
Kwa hivyo tuangalie hiyo masaa serikali. Sasa tunasema serikali yetu ituangalilie hapa Kadhita, tukae yani tukiwa yani tuko na yani tunapita, hakuna shida yoyote pale. Athaki 30 a mubira wa maguru kuma na Kilrongai Kajiado ya Rugongo ni makwete kumana na shiko cia wikinae ciumia 2 hituku. Muthaki ungi ni anyitirwo agitabania weici itorani ria Gataka no akihota wethara. Coach wa timu yao niwe Jeremy Kalafa arauga ati athaki aingi makoretwo makiingirania na shiko cia umaramari no huthiri wa dawa cia kurefia. Nikio matafanetie mahoya makwiranira kana kwariria kugarura mitugo na migendere yao. Some things like mentorship kama teams, tuonge na coaches to see how can we mentor these young men and women, at least life here with something better. Tumesema hawa vijana hawatakuwa wakora. Tumejua wengi wamekuwa involved kwa njia si mzuri, wizi, wengine wamekuwa involved kwa rape, being the rapist of the area, wengine wameconfess wamekuwa wakipitia njanga, wengine ni wamiandarati, na tumesema hiyo yote tumekataa. Tunataka kushikana mikono na kutembea pamoja, na mmoja wetu ule atabaki nyuma tunampiki na tunatembea na yeye. Maombi imetusaidia tupate hiyo faith na tujenge roho internal too. Inatufanya to have that faith in God and to know him better. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edit uria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nituye ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Urarikirie KCC na niurigitwo gwika atia kinyaneria kiroto giaku na guthomera Jordan College of Technology uria ni thukuru uri ngumo ya kuruta arutwo mehotanire. Twina kothi makiria ma 80 hitukie ni thirikari cia diploma, certificate na artisan thini wa journalism, ICT, catering and hotel management, tourism and travel, business, engineering, fashion and interior design, health, social and applied sciences, hairdressing and beauty, short courses, driving na ingĩ nyingĩ. Weyandĩkithie thini wa April May 2023 intake iria irathi na mbere. Ni undu horo makiria tuchere thini wa campus itu ya kiriu Jordan Towers, Elimu Center, kana Alisa Plaza, Kwame Nkrumah Street, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET institution in Kenya. Kabuni ya Roiro Mabati Factory niyo kabuni iria tongoretie hari uthondeki wa mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati ma mithemba mingi ma gikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangi maingi na mokaga na marangi maingi ngurani. Mabati maitu ni metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Niguo gwetia order yaku tucerere showroom-ini itu mwena wa Roiro tauni kana tuhurire thimu 0111050700 na ohokenerere utungata wa kurehero mabati maku hari uri kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Tikavagara. Mira ni mutu. Nakoro tikavagara. Ona kafodho ni ucio gikue. Halo, taturetane kamera ya ngano na yangima. Teke. Kafodho ni ucio kwe. Aria moi ati kavagara ya ngima na sofaci ni ciehotaneire. Utarite ngima ya kavagara, tukauga ni urite ngima. Sofaci guthakara, ngima nayo. Dukaini ndugetie mutu. Na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kavagara. Etia kavagara. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah.
أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. Dial *811*345# to get Takbiri ya Eid. Kindu kiega ni kumenyerera munyiginyigi waku hindi ciothe. Keep your joints moving. Uo niguo ratuma disk ciaku cituike healthy. Tamba unjire niki maya areka guku na ngikorwo guku niki ni ithu tureka guku. President kwagirirwo ni kumutige wika. Ni kuri murimu witagwo tomato yellow leaf curl virus. Ni hindi ria mahuti ma nyanya ciaku wona ni marekunja. Tuko pamoja, maisha ni tuinuane. Tuko pamoja, maisha ni tuinuane. Tuigire mohoro-ini ma mathako kuria kiama gia kuhurana na uhuthiri wa dawa cia kuongerera mikiha ya athaki bururi-ini nikio ADAK nikirugamitie mutengeri Esther Chesang ni undu wa kuhuthira dawa cia kuongerera mwiri hinya mweri-ini wa keri mwaka muhituku. Chesang agwikara miaka ena atanyitite itemi mahenya-ini o mothe. Ihera ria Chesang riambiririe tariki 11 mweri wa gatano mwaka muhituku thutha wa maumirira ma lab kuonania ati niahuthirire dawa cia kuongerera mikiha hinya mahenya-ini ma Kimama Road Race tariki 20 mweri wa keri mwaka muhituku. Na tugithie na mbere anyitite miruhoge-ini rwa mathako ni moritio mekirire tabarira cia guteithia kugacirithia mubira wa maguru niguo guteithia gucokaniriria andu ethi. Arutani a mathako kana muthako uyu kuma kirabu kia VfP kia Germany na guku bururi-ini ni mahinyiriirie fata wa kunyitithania mathako na tabarira cia umenyereri wa maria maturigiceirie. Peter Mwangi na ripoti ino. Kuona mathako ni mateithagiria ukurieni na kunyitithania andu, anyititemi a mathako mahinyiririe fata wa gwikirira njira itiganite cia kugacirithia mubira wa maguru hamwe na gukuria taranda. In Germany, we coach for the sport. In this case, this method that we brought here with the workshop, also for the coaches to learn, is an approach to use sport to draw the people together and also introduce the life skills. With the coaches, we learned more about the sport for development methodology, whereby also we learned values that you can learn through sports. Also, we learn more about gender equality, we learn about safeguarding life skills. Tafariro wa kirabu kia mubira wa maguru kia VfB Stuttgart kuma Germany niwe Micha Guring, marina arutani angi no mahinyiririe fata wa gukuruhania mbitika cia mathako mihango-ini ya uramati wa maria maturigiceirie. We focused on the environment and the environmental preservation. So we did the workshop. We're happy for the participants. I think it was very good. They were very interested and they learned a lot, and now we're looking forward for them to implement it. What we want to do about environmental awareness through sports is actually bringing all partners together, all actors together. It's not from an individual, but we advocate more partnerships so that we can work together to succeed. Turahota kumonia fata wa kugitira nyoni na maria maturigiceirie nigetha tuhote kunyitanira hamwe nigetha tuhote kuruta nyoni iyo ugwati-ini uria ikoretwo inaguo. Ni turathomire maundu maingi uria unginyitithania kwa muhano muthako na riera. Turaona riria turathakaga twi kuria iharo-ini ukabanga muthako uyu
ugacoka ukautua ni muturire uria turaikara naguo. Arugamĩrĩri kirabu gĩkĩ makoretwo kaunti-inĩ ya Nyandarua kuria makoretwo makiheana mathomo kuri arutani na athaki a mũbira wa magũrũ kuria marĩrĩirie ona mũbango wa kunyitanĩra niguo gũkũrana na gũkũria taranda. Thirikari irahinyĩrĩrio yararamie mĩeke ya gũteithĩrĩria gũkũrana taranda niguo gũteithia ciana nini gũkũrana taranda ciao na gũcitheremia. Ngiribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Njororoko gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Niwega Peter Mwangi imwana cia timu ya Boma kuma Gwirufe Deya nicio nguthi muthako-ini wa mubira wa maguru thutha wa kuhota timu ya Makutano FC na bao 2-0. Riu athaki aya mari na mwihoko wa guthaganirio macindano gatagatĩ ka timu iria nguthi kuma wodi-ini ciothe cia Kiambu. Ngarangano cia mubira wa maguru kuma Deya iratirirwo muthenya wa Kiumia thutha wa timu ya Boma FC kumenyana wega na timu ya Makutano na kuhotana gikombe kia MCA wa Deya Moga Boyo Cup na bao 2-0. Kurumirira muthako uyu riu athaki marendekithia mathako maya matigathirire haha no mathaganirio mbitika ingi cia gucindana o wodi na guthondekwo timu imwe nene ya mubira wa maguru ya county. Oro wa guthia gutuika guikara kambi koko ni macohi macio maranyua ni marahota gukorwo makinyitirira maundu mao na ni megukorwo mundu agitigana na maundu maria matagiriire. Athina mbere gusupport andu aya toko makiria andu anyinyi na riri ego kuna mweke kinya wale we kazi kwa vijana makiheo kuringana na MCA wa Deya Moga Boyo arendekithia kigina kiria kigaitwo ni mbunge kiri kia mbeu njithi kuhuthika kugurira athaki indo cia mathako na oho gwakwa iharo na iharo iria ire kuo gwakwo kundu gwa gucenjeria nguo na gwithambira thutha wa mathako kuona riu athaki marekagia makainuka gwithambira mucii. Twikire mbeca cia sports twikire iharo cithondekwo tukorwo na iharo cia guthondeka na iharo ikorwo cina indo iria ciagirire tukorwo na kundu anake kwina facility iria ciagirire tukorwo na washrooms kana na toilets nigetha andu marikia makahota kuona handu ha kurugama na makiria moguo ni tugukorwo na handu andu magitikira shower immediately after the games. Macindano maya matirihetwo thutha wa timu 40 kwigarika kwa ihinda ria mieri 5 mithiru na riu timu ya Boma gutangathwo ahotani a mwaka uyu Deya kuma na bemwe ne ukorwo ena kigina kia 60,000 nitubangite package yao ginya namba 4 na tukoiga fata witu munene ni ku make sure ati timu citu ciothe ni cia benefit na uniform na mifira handu-ini ha Inooro TV njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Niwega Charles Gikuga wa Kariuki. Timu ya KCB riu ni yabatite nginya namba 4 murugamo-ini wa rigi nene ya mubira wa maguru guku bururi-ini thutha wa kuma draw bao 2-2 na timu ya AFC Leopards muthenya wa ira. Timu ya AFC niyo irambiriirie gubunga KCB na bao 2 gibindi-ini kia mbere na marabunga ndagika ya keri na gibindi kiu kirainikirira no timu iyo ya Fegi irahurumuka gibindi-ini gia keri na kuiganania bao 2-2 na ona haria matarari na munyaka kuona marari hakuhe kuinuka no hotani na Vihiga United marahurirwo ni Kakamega Homeboys na bao 2-0. Not only playing against FC Leopards, when you are 2-0 down against any team, it's not easy for you to come back. And I must congratulate my players. They did a very good job in the second half. And we also missed some very easy scoring opportunities. So we were going to win it. But at the end of the day, I'm happy with the draw. It's not bad. You see there are some crucial moments during a game. It's the beginning and the end. And the second half, we concede after 3 minutes, and we concede the draw 2 minutes before the end. But I repeat, I'm happy. That's why I didn't make any change, because I wanted my players to play 90 minutes. Timu ya Kajiado FC ni iranuririe ageni yao a kuma kaunti ya Machakos
MCF na bao 2-1 mbĩtĩka-inĩ ya rigi ya ngathĩ ya kerĩ ya mũbira wa magũrũ bũrũri-inĩ NSL kĩharo-inĩ kĩa Eldamart, Kajiado County. MSF nĩo maranjĩrĩirie gũbunga bao ndagĩka-inĩ ya 32 rĩrĩa Eric Muchubu arabungire penalty thutha wa goalkeeper wa Kajiado Elvis Shamala kũgũithia mũgwimi wa MCF ithandũkũ-inĩ, na bao ĩyo ĩrakanjwo ndagĩka 10 thutha ũcio na Abubakar Wangai thutha wa kipa wa MCF kwaga kũnyita mũbira, na aracoka oho o rĩngĩ ndagĩka ya 57 thutha wa gũcenga arangĩri a MCF na kũhe Kajiado point 3. Tukimanja wa bũrũri final ya gĩkombe gĩa FA bũrũri wa Ngeretha igathakwo tarĩki mweri 3 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ, kũrĩa Manchester United igathaka na Manchester City ngucanio-inĩ ya final kĩharo-inĩ kĩa Wembley. O nĩ thutha wa timu ya Manchester United kũhota timu ya Brighton na bao 7-6 cia mĩkwanjo ya penalty ngucanio-inĩ ya semi-final. Mũthaki Solly March nĩwe ũrahĩtĩirie gũbunga penalty yake, na hau nĩho United ĩraiyũkirie ũhotani na kwĩgwatĩra tigiti wa final. Lindelof needs to keep his nerve to send them into the final, and he does. Nerveless penalty, and it will be a Manchester derby in the FA Cup final for the very first time. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho. Ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo na ithuĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki. Tinda wega.